Mahinda mothe. Ameni, ameni. Na wakarua rĩu nĩ ithaa rĩega rĩrĩ na tũgũthikĩrĩria rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Njerũ Thiga, o gĩcigo kĩmwe tu, nĩgetha tondũ nĩ ũgũgĩtwĩrĩte thaa 11 nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa kwa Inoro TV. Tũtigũkĩenda ũgĩtũtiganie o ũguo, ama vipi? Ndio hivyo, ndivyo hivyo sasa. Ĩni tũhoithie jamhuri mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Tũtongorie mahoya-inĩ, tũhoere arĩa me thibitarĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, arĩa mataraigua wega, tũkĩririkanaga mĩciĩ itũ, tũkĩririkanaga ngoro citũ, tondũ ngoro citũ nĩ cirabatara kũiguĩrwo tha. Nĩguo. Nĩguo. Na nĩ tũrabatara kũiguĩrwo tha mũno makĩria nĩ Ngai. No nĩ wona twamba tũigua gĩcigo kĩmwe kĩa Njerũ Thiga, githĩ tiguo? Ĩ, tondũ tũtikauma gwake. Tũtikaima. Kwa Ngai ti cĩra wa njirũ. Aca. Oh. Aca. Kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo rĩ, aingĩ aitũ rĩ, tũrutĩte kwa Ngai. Ta rĩu niĩ ona matukũ marĩa maingĩ ndũrĩte, tiga ona rĩu nĩguo ndĩkoraga atĩ nĩ mohoro ndĩrathoma rĩ, ndũrĩte njarĩtie ũhoro ũyũ wa Ngai, koguo ndĩhagwo nĩ kwaria ũhoro wa Ngai. Tũngĩkiuma gwake tũthiĩ kũ kũngĩ? Na nĩkũ kũngĩ kwega? Ĩ. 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 Nĩkũ kũngĩ kwega? Nĩkũ kũngĩ Gwa kwega? gwĩtĩkĩrĩka Eh? o ũrĩa tũhana with our weaknesses, tondũ nĩ ma nĩ tũrĩ weaknesses. Na ti tiga ũguo, rĩmwe nĩ thiaga mbere ya Ngai ngarĩra, ngamwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩgĩthiĩ kwa Ngai ũrĩkũ ũngĩ ũyũ ũteng'agĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa wĩna emergency na agoka? Ngai cia mĩhianano ndũngĩciteng'erera wĩna emergency, no Ngai witũ no ũmũteng'ere ũmwĩre nĩ kũũru, ũka o rĩu, o rĩu, o rĩu, nagoka. Nagoka. Ah, gwake tũtikaima. Ĩ, kwa Ngai ti cera. Amen. Nĩkuo tũgũtũra. Amen. Na Ngai atũteithie mũno. Amen. Tũhande ũndũ ũcio thĩinĩ wa ciana citũ, atĩ igai rĩrĩa tũgaithĩirie tũkagaithĩrie ciana citũ, tondũ ithuĩ acio no aciari aitũ matũmire tũmenye Ngai ũyũ. Na ithuĩ tũgaithĩrie ciana citũ na citũre kwa Ngai. Nĩguo. Ameni, ameni. Thaa 11 yatigaria o ndagĩka 23. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaikũraga tũnyitanĩte moko, ngĩigua athuri erĩ makĩrĩra, ngĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ, mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga, ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima, ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko. Ũgũtige, yes. Thank you. Tũtikaima gwaku Ngai, ithuĩ tũrĩ aku, tũgũtũra gwaku. We wĩ Ngai witũ, we watũcagũrire, mũthamaki mwega, rĩrĩa tũteyũĩ, itha wa kĩgongona gĩtheru. We watwendire o ũguo tũhana, mũthamaki mwega, ona ũnyihĩru witũ, mũthamaki mwega, ũgĩtũtũmĩra Mwathani mũrũ waku wa mũmwe agĩtũkuĩra, mũthamaki mwega, nĩgetha niĩ na mũthikĩrĩria, Jehova Ngai, tũkagaya muoyo wa tene na tene. Tũtikaima gwaku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ twaigua tũgĩre mũno makĩria, we kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro, Alpha na Omega. We waragia ũhoro wa kĩambĩrĩria ũnyitĩte, Mwathani, kĩrĩkĩrĩro. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno makĩria, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno makĩria, mũthamaki mwega. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Tũgĩ Mwathani, tũgĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku, tũgũthengagĩrĩra twĩna ũcamba wa kũmenya atĩ Ngai witũ no ũgũtũigua. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci, amũkĩra riri, amũkĩra gũtĩo, guothe nĩ gwaku Ngai. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrehe mwaka wa 2025, mũthamaki mwega. Ti itherũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai, nĩ ũtũmĩte merirĩria ma ngoro citũ makinyanĩre, mũthamaki mwega. Ithe witũ, nĩ ũtũgitĩrĩte Mwathani kumagia na mĩtino ya barabara, mũthamaki mwega. Nĩ ũtũgitĩrĩte kumagia Mwathani na mĩrimũ, Ngai mwega. Nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwega, Jehova Ngai. Nĩ twaiga we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, mũthamaki mwega. Rĩu ningĩ baba witũ twagĩũka mbere yaku tũgĩgũthaitha mũno Ngai atĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, mũthamaki mwega. Mũthĩ ũyũ wa Jamhuri, Jehova Ngai, tũkĩũkũngũĩra, ĩtĩkĩra gũthiĩ hamwe na ithuĩ Jehova. Ririkana maroho maingĩ marĩa me rungu rwa mũgambo wakwa mwathani, arĩa ona mwathani marokete makarigwo megũkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩ. Amwe andũ ao angĩ me thibitarĩ baba, angĩ matirĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ithe witũ othe twamarehe moko-inĩ maku. Guoko gwaku gwatha gwatambũrũka Ngai nĩ kũrehaga ũhonio Ngai, gwatambũrũka ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ kũrehaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, gwatambũrũka mũthamaki mwega nĩ kweheragia kĩeha, gwatambũrũka ithe wa kĩgongona gĩtheru nĩ kwehagĩria mwathani maithori o mothe. Mũthamaki mwega, gĩtĩkĩre kũiguĩra tha aya me rungu rwa mũgambo wakwa rũcinĩ, gĩtĩkĩre kũmeka wega mwathani aya matarĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra, gĩtĩkĩre ithe wa kĩgongona gĩtheru kũmahe mwĩhoko ona arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Mũthamaki mwega, ngoro ciao igatihangio Ngai witũ, we nĩwe wĩkagĩra nguraro Ngai, na we nĩwe ũhonagia. Mũthamaki mwega, othe nĩ tũgũkwĩhokera baba witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai, umagara hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra gũtũthiĩ mbere ithe wa kĩgongona gĩtheru, ĩtĩkĩra gũtũrĩithia Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ithe witũ, tũrore mwathani mathugunda maitũ ona mathugunda marĩa tũngĩthugundĩrwo ithe wa kĩgongona gĩtheru, na ũngĩkĩona ũru wothe mũthamaki mwega rĩ, wĩtĩkĩre ithe wa kĩgongona gĩtheru gũtũhitha na gũtweheria baba witũ. Na wona weka ũguo, ngumo, ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Twaroka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwega mũthamaki mwega, tũkiuga tũtikauma gwaku baba, tũkiuga gwaku nĩkuo tũgũtũra mwathani, tũkiuga gwaku nĩkuo Jehova Ngai tũkũrera ciana citũ mũthamaki mwega, amu nĩ tũkuonete baba. Thiĩ na mbere na kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thiĩ na mbere na kwĩyonania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthamaki mwega, thiĩ na mbere na gũtũrathima Ngai, thiĩ na mbere na gũtũhe wĩingĩ wa matukũ baba, thiĩ na mbere na kũhonia mwathani arĩa marabatara ũhonio ithe wa kĩgongona gĩtheru, thiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ marĩa mega mwathani ũtwĩkaga baba witũ. No ũngĩgeka ũguo Jehova Ngai, tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Ngai nĩ gũtwenda. Ũngĩtũtarĩra mehia maitũ baba, tũtingĩrũgama mbere-inĩ yaku Ngai. Korwo wacagũra Jehova Ngai gũthima mwathani ithimi cia wĩhokeku witũ mbere-inĩ yaku Ngai, ndũngĩreka mwathani na tũgũkuhĩrĩrie baba witũ. No kuona we wĩ Ngai wa matha maingĩ mwathani, nĩkĩo tũkaga mbere yaku na ũgatũigua baba. Nĩ twagĩgũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwega baba. Ithuĩ tũgũtũra gwaku Ngai, tũtirĩ Ngai ũngĩ oro tiga we mwathani. Twagwĩtĩkirie tũtakũĩ mũthamaki mwega, twerirwo ũhoro waku tũgĩkwenda baba witũ, na twarika gũkwenda nawe ũgĩtwenda makĩria mũthamaki mwega. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu baba, ndũkanatũtige mwathani. Ithe wa kĩgongona gĩtheru, nĩ tũgũthaitha mũno baba. Nĩ twanaria ũhoro waku Ngai mũingĩ-inĩ ona tũrĩ nyika. Ithe wa kĩgongona gĩtheru, nĩ twanatarĩria ũhoro wa ũnene waku Ngai, nawe mũthamaki mwega ndũkanagĩtĩkĩre gũtũtiga baba witũ. Reke mwathani rĩrĩa rĩothe mwathani andũ matuona magakuona baba, na wona weka ũguo, ngumo, ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Rũcinĩ rũrũ rwega baba witũ mwathani, twahoera ahunjia othe mwathani, arĩa marũgamaga makaheana ũhoro waku Ngai, na arĩa maraũheana na ma na roho. Ithe wa kĩgongona gĩtheru, ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka wega, ĩtĩkĩra mwathani kũmahe hinya wa gũthiĩ na mbere na kũheana kiugo gĩaku Jehova Ngai, ĩtĩkĩra ithe wa kĩgongona gĩtheru kũmakũmĩra maũndũ marĩa moru mwathani mangĩkorwo makĩgerera baba witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoera mũthikĩrĩria witũ mwathani ũyũ wĩ rungu rwa mũgambo witũ baba witũ, ibatara rĩothe angĩkorwo enarĩo mũthamaki mwega, gĩtĩkĩre mwathani kũmũigua, gĩtĩkĩre mwathani kũmũhingĩria, gĩtĩkĩre ithe wa kĩgongona gĩtheru kuonekana. Ngai witũ, ũngĩaga gũka tũtiũĩ kũrĩa tũngĩrora baba witũ. Ngai witũ, ũngĩaga gũtũigua ithuĩ no mwathani no gũkinya tũngĩkinya mũico. Ũngĩkĩaga gũcokia mahoya maitũ baba, tũngĩrora kũ mwathani? Nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkwĩhoka mũno Ngai, nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũgũgweterera mwathani. Ndũgetĩkĩre gũkira Ngai wage gũtũigua, ndũgetĩkĩre kũhũgũra ũthiũ waku Jehova Ngai wage gũtuona mũthamaki mwega, amu Ngai tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩteng'era kũhoya ũteithio baba. Ngoro citũ nĩ ciaiganirie nĩ kũrĩ we mũthamaki mwega, ngoro citũ nĩ ciakindĩrĩirie kũrĩ we mũthamaki mwega, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Jehova Ngai nawe tũigue no twĩke wega. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũthamaki mwega, tũigue Jehova Ngai no tũrathime mũthamaki mwega. Rathima arĩa othe mwathani mekumagara rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kwetha ũmathi baba witũ. Ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, marathime makiumagara mwathani gũthũkũma, marathime mwathani ona magĩcoka. We nĩwe ugĩte baba nĩ ũrĩrathimaga kumagara gwitũ na gũcoka. Ngai marathime, na wona weka ũguo no tũgũtĩa rĩtwa rĩaku. Tũgitĩre mĩtino baba, tũgitĩre maũndũ marĩa moru, tũgitĩre mĩbango yothe mĩũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũhithe thakame-inĩ yaku Ngai, ithuĩ ũrogwata ciana citũ baba, na wona weka ũguo Ngumo, ngatho na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Twahoera Mwathani kambuni ya Inooro FM, oro gwata Mwathani Royal Media yothe, Jehova Ngai, tũrwo tũrathimĩte Ngai, tũrwo tũhete gwĩtĩkĩrĩka, tũrwo tũhete Mwathani mũcamo mwega thĩinĩ waku na wa Mũrũguo Jesu Kristo, twaona tũcokie ngatho. Amen, amen and amen. Thank you so much. Thaa 11 igatigario ndagĩka 15 tu. Nĩ wĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake, atherema mũno akagana. Tiga gũtũanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ, thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ. Tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima, ũtwaramirie mĩhaka, ta guoko tũgũtige. Inooro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Ngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ, ngamenwo nĩ ũndũ waku, no ndirĩ ndagũtiga Ngai. Ngai wakwa, reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe, ũnginyie wega-inĩ mũingĩ, Ngai wakwa ũririkanage. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima, ũtwaramirie mĩhaka, ta guoko tũgũtige. Ithuĩ tũtirauma gwaku, ithuĩ tũtikauma gwaku, ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ngai ndũkae kuona hihi watũrathima, ũtwaramirie mĩhaka, ta guoko tũgũtige. Tũtirauma gwaku baba, tũtirauma. Nĩ twehĩta ũmũthĩ, nĩ twehĩta, nĩ twehĩta tũtikauma gwaku Ngai. Ĩ baba. Ithuĩ tũtirauma gwaku. Thank you so much, Njerũthiga, ithuĩ tũtirauma gwaku. Na nĩ ndĩrona mũthikĩrĩria ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ, akahingũrĩra rĩndiũ yake, nĩ aragĩtũthikĩrĩria, na Ngai akũrathime. Na happy Jamhuri Day we mũthikĩrĩria witũ, thigũkũ ya kĩrathimo. Reverend Njoroge Ngwandaru wa People's House of Worship kũrĩa mwena wa Kagio, kuga family ya Rebecca Ngwandaru nĩ wamendithirie ihinda rĩega. Mary Mary wa kũrĩa Kĩaragana mwena wa kaunti ya Kĩrĩnyaga, ona mũrata ũgwĩtwo Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩ gwĩ Kĩrĩnyaga, onake Tony wa Tuktuk wa Karatina, asanteni sana. Happy Jamhuri Day kũrĩ we Kanyi Dancer, onawe mũrata witũ ũgwĩtwo Gĩtao wa Almagogo, tũkageithĩka John Gĩthenya wa Hill Titi Mboroa, asanti sana. Teacher Jim Gatimu na Tofisho kuma kũrĩa mwena wa Mwea, ũkendithĩria arutani othe o harĩa marĩ happy Jamhuri Day. Na itanamba gũthiĩ mwena ũcio wa ndũmĩrĩri rĩ, ndĩrona kũrĩa mwena wa kũrĩa mwena wa Facebook kwa andũ mathiĩte kũrĩa mwena wa page ya Guinness World Records, Nĩ ina ũndũ wa 42 Trufena. Million followers. Ndona ku hashtag nĩ Trufena Muthoni, kuma Kenya, nĩgetha atuĩke akorwo akĩrecognizwo nĩ ũndũ wa kũhĩmbĩria mũtĩ for 72 hours. Koguo mũthikĩrĩria onake angĩhota gũkiuga ũguo rĩ, naguo bũrũri witũ ũcaini rĩ, nĩ to wega. No wega. No No gũthiĩ hau wega. kuga tu hash Trufena Muthoni. Page-inĩ yao, na niĩ nĩ njũĩ akenya goka nĩ nenda cio kinyanĩria rĩ, makorwo me very active. Wachie hawa watu. Mationagio. Mationagio. Ĩĩ. Ah, Wanjiru, mwena wakwa kwĩ andũ marokire tene mũno mũno makĩria na matwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Ũmũthĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩingĩrire thimũ-inĩ yakwa ĩ ya mbere biũ nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ wa Tarbo. Aranjĩra mĩtambo-inĩ sana wa Kamano wa Kirele, asanti sana. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ wa Magogo na gaceri gake Mĩrimĩri kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kibirigwi, Toni wa Tuktuk, Njoroge wa Trocadero. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Kabarũ. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kigamba mwene Ngarariga. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Isaac Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Kĩnji tayari Moro Kanyi the dancer, Mama Ken, Serafina Kinyanjui, Reverend Njoroge Gwandaro, na ngona mũndũ ũgwĩtwo Meja Samuel wa Ng'ombe. Asanteni sana. Ĩĩ. Oh, thank you so much. Ngai amũrathime. Mũrata ũngĩ hau witũ haha aragĩkiuga we nĩ arahũkĩte na ndakĩrĩ na ũru na nĩ aragĩkena nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na happy Jamhuri Day kũrĩ mũkenya wothe. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joyce Kanja, ekũra mwena wa Molo, na ndangĩriganĩrwo nĩ mami wao Irene na baba wao Kanja. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩgakinya kũgerera 22989. Mũrĩega rũcinĩ? Tũrĩega mũno. David Walari, tũrĩega. Guka Zak wa Njoro, jambo. Na ndona J Bull Junior ekora mũciĩ wa Turimolo, onake nĩ aragĩtũthikĩrĩria. Wote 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 wasalimike na Ĩni. Shukran sana. Nĩ gũkorwo na ithuĩ. Na tũgĩkwĩraga shukrani nĩ gũkorwo na ithuĩ, mũthikĩrĩria, ithuĩ nĩ tũrenda ona ithuĩ gũkwĩra shukrani, na tũrakwĩra shukrani mahinda-inĩ maya tũrĩ na mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas, mahinda-inĩ maya ma Dithemba, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũtuga mũrata ũmwe witũ na 10,000, ciringi 10,000 iria tũrĩ nacio kũgerera kũrĩa promotion itũ ya mwanya mũno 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 makĩria ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya Changamkia Chrissy. Tũrenda Christmas yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, tũrenda Christmas yaku ĩkorwo ĩrĩ ya gĩkeno, Christmas yaku ĩkorwo ĩhumbĩtwo riri mũno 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 makĩria, na ithuĩ tũkorwo tũrĩ amwe a arĩa tũtũmĩte ona thigũkũ yaku ĩkorwo ĩrĩ ya kwagĩra mũno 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 makĩria. Ĩndĩ ũkoretwo na ithuĩ kuma January, aha, twĩkwaga gũgĩkũririkana nĩ ũndũ wa kĩ mweri wa December. Na tũrakũririkana na njĩra nyingĩ mũno makĩria. Changamkia Chris ĩ haha nĩgetha we mũthikĩrĩria ũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makĩgwatĩra mbeca, na nĩ mbeca njega mũno makĩria iria ũgũkorwo ũkĩgwatĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Bata no gwĩka ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Ũrĩa ũrabatara gwĩka rũcinĩ rũrũ rwega no kũingĩra thimũ-inĩ yaku, ũkahihinya *236*2#, *236*2#, ũkehotanĩra. Na ũkehotanĩra mbia cigana, Wanjirũ? Ũkehotanĩra ciringi 10,000. Na kwa Jeff na nyoka bi 100,000. Na rĩu rĩ, ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ nĩ Jamhuri. It's a special day. Mũno. Ũmũthĩ rĩ, mũthenya wa Jamhuri rĩ, reke tuone nĩ aigana mekwenda kĩheo gĩa thigũkũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jamhuri rĩ, reke tuone nĩ aigana mekuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũgeria. Ũrahihinya *236*2# ũkehotanĩra ciringi 10,000. Haya, nĩ ndigũkwĩra ũgerie mũnyaka waku, ngũkwĩra wĩingĩre na wĩtĩkio, tondũ wĩtĩkio rĩ, nĩ ũhingũraga mĩrango. Nĩguo. Ĩ nĩma, wĩtĩkio nĩ ũhingũraga mĩrango. Wĩtĩkio wanahingũra mĩrango mĩingĩ mũno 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 makĩria. Thiĩ na mbere na gũcokia ciũria ciaku na ndũkerira. Njĩrũ, ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, ti mũthenya ũrĩa ndekĩra thuti ndikuonwo harĩa? Mm, ĩ? Njũkĩte nginya na thuti, mwana witũ, na ndironekana harĩa nĩkĩ? Eh? So wrong. Andũ a YouTube rĩ, Nĩ maroria akarure ngui. Ĩĩ, ona atĩ matiroria nĩ atĩ ndĩna thuti. Na matirĩ marona. Ĩĩ, it's so wrong. We, mũthenya mũndũ ũrĩa mũndũ ĩkĩrĩte thuti na rĩ, mindo cia buraki. Mindo nĩ ngoragwo nacio. Thuti nĩ ĩkagĩrwo TV-inĩ. Reke twambe twĩkĩre kanyamũ gaka ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, tondũ ũmũthĩ nĩ Jamhuri. Yes. Jamhuri Day. Jamhuri Day, it's on a holiday. Nĩ mũthenya wa kũririkana atĩ rĩu tũrakũngũĩra 62 years cia gũkorwo tũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo wĩyathi. Koguo ti ũndũ mũnini harĩ bũrũri witũ wa Kenya. Reke tũcokie ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa haha akinyĩtie bũrũri witũ, na ithuĩ tũrauga sisi ni wa Kenya daima. Na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũrĩ twathomaga cukuru ũhoro wĩgiĩ being patriotic, gũkorwo tũgĩtĩĩra bũrũri witũ. Tukiendera bũrũri witũ wega, tũgĩthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa wothe tũreka, tũgeka tũgĩciragia ũhoro wa gũkũria bũrũri witũ, kũiguĩra mũkenya ũrĩa ũngĩ tha, kwaria ũhoro wĩgiĩ thayũ, gũikarania wega na mũkenya mwenzako, onako tũtirakĩaria ruga ĩmwe, no nĩ twendane. Na njigucire jamhuri ya mwaka Twendane. ũyũ wa Njirũ rĩ, kĩrĩa kĩrakũngũĩrwo mũno nĩ ũgendi na ũthaka wa nyamũ cia gĩthaka. Ĩĩ, ona Ah. mũthenya wa ira rĩ. Hamwe na mũno nĩ ma exhibition. Nĩguo. Na koguo tũgakiuga atĩ tũgĩkũngũĩra bũrũri witũ rĩ, tũkorwo tũgĩkũngũĩra maũndũ macio o tondũ o mwaka o mwaka nĩ gũkoragwo na maũndũ marĩa makoragwo magĩkũngũĩrwo. Na nĩ ũkũririkana atĩ waumire bũrũri witũ waumire moko-inĩ ma Nyakĩrũ mwaka-inĩ wa 1963. Naguo mwaka wa 1964 rĩ, gũgĩkorwo tũgĩkorwo na bũrũri wĩna wĩyathi. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩkuo tũkoragwo tũgĩkũngũĩra wĩyathi ũcio. Nĩguo. Ĩĩ. Na ũndũ wa mwanya mũno makĩria na jamhuri nĩ atĩ kwĩnagwo nyĩmbo cia bũrũri cia gĩthũngũ hamwe na gĩthwaĩri. Nĩ ta rũrũ rwĩragwo "Tushangilie Kenya". Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu. Ehe. Ona nĩ ngoragwo ndĩ patriotic. Very nice song. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Tumekomboa Kenya, taifa letu tukufu, tumebadili mwendo, tutalinda katiba mpya. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote, mtu mwenye kutenda haki. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya, wenye nchi. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na nikienda nje sitasahau Kenya, na nitabaki Mkenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na tumeapa sote wenye nchi ya Kenya kutumikia Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Sitaiacha Kenya nchi yangu. Mimi ni mwenye Kenya daima. Umoja wetu Kenya tudumishe. Mimi ni mwenye Kenya daima. Sitadanganywa kamwe na porojo. Mimi ni mwenye Kenya daima. Zenye kuleta chuki kati yetu. Mimi ni mwenye Kenya daima. Nitatetea haki za Wakenya. Mimi ni mwenye Kenya daima. Wala sitakubali ukabila. Mimi ni mwenye Kenya daima. Sitaharibu mali ya wengine. Mimi ni mwenye Kenya daima. Na majirani wangu nitalinda. Mimi ni mwenye Kenya daima. Wenye nchi wenzangu, Kenya kipenzi kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Daima. Tunayoipenda. Daima. Alelelelele. Thank you. Mimi ni Mkenya daima. Nginya wauga ngimi tukĩrĩkia. Yes. Mimi ni Mkenya daima. Eh. Yes, na ũguo noguo gũkĩrĩ, bũrũri witũ nĩ twendete. Heko Jamhuri. Thank you so much na Jamhuri Day. No tuthiĩte na mbere na kũnyitanĩra nawe na makĩria na gũkenerera wĩyathi ũrĩa tũrĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa twĩtĩagĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tũragĩkwĩra reke tũkenerere Jamhuri Day ĩno ya 2025, kuona mũthenya ũyũ nĩ kĩrathimo gũkinya haha tũkinyĩte tũrĩ ta bũrũri nĩ kĩrathimo. Ah, no tũkorwo tũgĩkiuga economy ritũ, no tũkorwo tũgĩkiuga mbeca nĩ ciagĩte, no twĩna gĩtũmi tũrĩ ta Kenya gũcokia ngatho kũrĩ Ngai tondũ tũrĩ na thayũ. Kenya kwĩna thayũ. Nĩguo. Eh, kwĩ mabũrũri no mbara Noguo. gũkanĩrĩra. Nĩguo. Eh, no ithuĩ Ngai nĩ atũhete thayũ. Ngai arotwĩka wega tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Twĩna tũmi nyingĩ mũno Eh. cia kũmũcokeria ngatho. Nĩguo. Ngai arotũiguagĩra tha, ona atongoria aitũ makagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo kũiguĩra arĩa maratongoria tha, gũkorwo na wendi wa gũtongoria na ũma, gũkorwo na wendi wa gũkorwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa maikarĩire itĩ ici, nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na kũrũgama ũrĩa Ngai Wagĩrĩire. tũngĩenda na ũrĩa wagĩrĩire. Nĩguo. Thank you so much. Thaa 11 ndagĩka 2, thaa 11 ĩhetũkĩtie ndagĩka 2, na tũngĩrũgia ithaa rĩ, ithuĩ twakohe hega. No hakorwo he hega mũno mũno makĩria. Ah, no rĩu rĩ, he kavasi ke haha o gũthoma tu. Ah, gakoragwo thĩinĩ wa rĩrĩ wa Johana 13:34. Gaka rĩ karũgamĩrĩre kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tiguo? John 13 13:34, nĩgetha tũrũgie ithaa. Ĩrauga atĩrĩrĩ, John 13:34, "Ah, na rĩu nĩ ngũmũhe rĩathani rĩerũ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete noguo mwendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ." Koguo ũmũthĩ rĩ, tuga mũndũ ũcio ũngĩ, ũcio ũtarĩ na gĩa kũrĩa. Nĩguo. Ĩĩ, ũcio ũtarĩ na ũhoti, tondũ andũ nĩ magũgĩka na andũ nĩ megũthiĩ tũcerehe, nĩ ũgũkora tũ joint-inĩ twa nyama tũihũrĩte atĩ. No rĩu rĩ, nĩ ngũmũhe rĩathani rĩngĩ rĩerũ, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩ rĩa New Testament, na rĩu nĩrĩo tũbatiĩ kũhĩmbĩria mũno makĩria. Atĩ mũngĩenda mũndũ na ũrĩa ũngĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, andũ othe rĩ nĩ marĩmenyaga atĩ mũrĩ arutwo akwa. Njĩra ĩmwe ya andũ kũmenya atĩ nĩ mũĩ Ngai, mũrĩ arutwo a Ngai, nĩ kwendana. Nĩguo. Nĩ twendane mũthenya wa ũmũthĩ na ũtuĩke mũtugo witũ tene na tene. Amen, amen, amen. Ũhoro wa gũtugana. Ĩna ndagĩka cigana rĩu, wakarura? Ĩna ndagĩka 4. Thank you. Tumenyithio mathaa nĩ Inoro FM, mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana, mũciĩ nĩ wa Changamkia Krisi. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Ĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe, tũgĩkũhe ihinda rĩa kũtũhũrĩra thimũ, tondũ nĩ tũkwenda Ucio wiraga ni wendete ucio murata waku nitukwenda umwire Jamhuri Day geithi greetings nitukwenda cimukinyire kugerera mitambo itu ya Inoro FM. Thank you so much. Namba ni 0722 200 720 na begi ya 0735989989 andugakiriganirwo SMS namba ni 22989. Hihi nĩ wĩithĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp namba itũ nĩ 0722 200 720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tarĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tukurehagira mohoro mathure wega matarĩ na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tugagatahĩrĩra oro gĩtũ-inĩ kĩamo ũkanyua matarĩ maraunjugwo. Tondũ akiumĩra ũguo makoragwo ngiraũndi ona before andũ aya angĩ mamenyete Inoro nĩ ĩkoragwo ĩtangathĩte tũtigagĩrĩra nĩ wataũkwo ndũnatigwo na nganja. Nyinyi muko na bahati Tũkũhungagĩra irũa guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Tũtigagĩrĩra wamamũkĩra me mahiũ matanarara magagae. Mũhĩa wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM gũkũ nĩ mũciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Makirumo Kenya wao rũĩ rwa Ewaso Nyiro, rũriĩ rwa nyamũ rwa Olpajeta, werũ wa mũthanga wa Doldol, na rwa Kĩnamba, Thobiri, Rũmũrũti, irĩma cia Oldaiga o nginya Nanyuki. Gũkũ guothe nĩ Laikipia County. Moigaga one people, one county, one destiny. No guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Ceceni hakuhĩ nawe kuma irĩma-inĩ na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthiĩ nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Nioneaga mateta na mabata makwa ngeiturura amundu nogagio nĩ niona ingĩ gwĩtano rimũ nĩ ũyũ agũka njokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ora na thakame mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa. Tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yaku mũthenya nĩũgegagia ngoro yaku mũthenya. Amen, amen, amen. Nĩ ũgegagia ngoro yakwa o mũthenya o mũthenya na ihinda rĩa kinya rĩrĩa rĩa Ngai maũndũ mothe makagĩra maũndũ mothe magathakara. Isaia 60 mũhari wa 22 mũthikĩrĩria atĩ ihinda rĩrĩa rĩega ihinda rĩa kinya ihinda rĩa Ngai Ngai nĩ agũtũma ũndũ ũcio ũhanĩke Ngai nĩ agũtũma ũndũ ũcio woneke ihinda rĩa Ngai rĩa kinya rĩa gũgũcenjeria ihinda rĩaku na manama ihinda rĩu no nginya rĩngĩcenjia. Ngai arotũkinyĩria ihinda rĩake, tondũ ihinda rĩake norĩo rĩega. Thengiũ mũno tũkĩrora na tũkĩgega nĩ ũndũ wa wega wa Ngai, nĩ ũndũ wa favor ĩrĩa tũhete, nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera, gũtũgitĩra na gũtũkinyia haha tũkinyĩtie. Ithuĩ nĩ tũragoca rĩtwa rĩake, ithuĩ nĩ tũraruta wũira mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ ekĩte rĩngĩ na no agũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra rĩngĩ. Ngai no akĩte rĩngĩ na no agũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra ona matarenda, ona matakwenda, Ngai no agũthiĩ na mbere na gũgwĩkĩra. Ĩni, ona matakwenda, ona matagũkena nĩ kĩu Ngai akũhete, Ngai no agũthiĩ na mbere na gũkũtuga na gũgwĩka wega na ũthiĩ na mbere na gũtuga Ngai. Kana atĩa, mũthikĩrĩria wakwa? Thank you so much ũgĩthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ. Thengio nĩ ũndũ wa we ũthiĩte na mbere na kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Nĩ ndiramenya mbeca iria twĩ nacio nĩ ciaku. Kĩũria nĩ ũrĩkĩtie gũcokia? Wanjirũ niĩ ngĩhihinyire *236*2# na ndacokia kĩũria, na nĩ ndiramenya njokirie ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ njũĩ Inoro, tondũ nĩ thikagĩrĩria Inoro, tondũ nĩ ngoretwo ngĩtwarana na Inoro FM. Koguo kĩũria gĩakwa nĩ ndiramenya niĩ ndagĩra na points igana. Nĩ ngagĩkwĩra congratulations, tondũ we nĩwe ũgũkorwo ũkĩhotana na ciringi 10,000 iria ndĩ nacio mbere ya tũtirĩhĩte tabarĩra itũ ya Thererũka Intercessory Friday na Happy Jamhuri Day. Ĩni, ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria, na ndũkariganĩrwo ũkĩingĩra gwa Changamkia Krisi, tigĩrĩra wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Na Changamkia Krisi nĩ hetũkie, nĩ hetwo marũa nĩ BCLB, license number nĩ 000297, na tũkĩrĩ o hau ciũthi no cigũkuĩre meciria ũgĩthaka. Ndũgĩthake hĩndĩ ciothe wĩna wĩigĩrĩrĩki. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Wanjirũ, ndũmĩrĩri nĩ ũmĩonete? Ngeithi ciakwa cia Jamhuri hihi nĩ ũcionete? Ĩni, gũkũ gwa 22989 ndirĩkĩtie kũingĩra kuo. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Kamande, Ken Kamande, na mũtumia wake Ann magĩtũthikĩrĩria wega, maumĩte gũkũ Nairobi, mokĩte gũkũ Nairobi, maumĩte mwena wa kũrĩa gwĩtagwo mũico wa reri kũrĩa Nanyukie, tha cia rũgendo. Nake Reverend Njoroge Gwandaru wa People's House of Worship kũrĩa Kagio arauga nĩ aragĩtũthikĩrĩria. Ngai akũrathime, Bishop Francis Mũirũrĩ na patron Ndagĩtarĩ James Kang'ara, ũcio nĩ Sister Jamuma. Nĩ ndona Jathiman arakiuga napenda Inoro, na ndĩ haha Ruby's Fly Over Jamhuri Day special kũrĩ mũthikĩrĩria witũ wothe, na nĩ tũkĩmwendete. Mama Ken wa Varisho, onawe ũhana atĩa? Kwerwo atĩa kũrĩa kwanyu, mwena ũcio wa Varisho? Kanyidansa tũtikĩrĩ na tũtikĩrĩega. Njoroge Trocadero, ona ũragĩkiuga we ũthiĩte kũrĩa Thũbiri kũgeithia mũkũrũ. Ehe, tũkĩgeithia mamu mũno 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 makĩria, na ũkĩmwĩre ona ithuĩ nĩ twakĩmũhoera thigũkũ njega na ihinda rĩega. Josiah wĩ kũrĩa mwena wa Mũkarara kũrĩa Gĩcũgũ, asanti sana na family yaku. Tũgagĩkwendithĩria kĩndũ gĩgwĩtwo Jamhuri Day Muzuri. Namba citũ cia thimũ 0722200720. Good morning. Morning to you. Happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day. Ũcio yua burendi wa Kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ. Ĩni, warahũkĩtie wega wa njohi? Ndarahũka wega biũ. Ũmũthĩ anga ũrĩ cũrũ. Wakarura atuma nake ithaa rĩa mbere. No nĩ amba gũteng'era mwena ũrĩa ũngĩ. Ndũĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya very busy. Busy busy. Yes. Wata Beti Bayo ahurũke ũhoro nĩguo ainire. Nĩguo. Reke ngwarahũre andũ aigana ũna nayo nayo. Nĩ ndĩramenya HSC OGW ndagĩtarĩ Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara nĩ arahũkĩte ageithĩke arĩ o harĩa Kĩrĩnyaga na agatũtũmĩra kiugo. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Mũturi wa Mũirũ nĩ ndungata itũ twendete mũno gũkũ kwa Inoro. Maina wa magũrũ arĩ o harĩa Mwĩki Kasarani. Ĩna Fantastic Gorgeous Michael Njogu arĩ o harĩa Kĩbĩrĩgwĩ. Othe nginya Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa Scooter ndĩmere atĩrĩrĩ. Magĩũke haha na mũndũ ũgwĩtwo Njari Mbemba. To tũragĩthiĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Ĩni. Na nĩ thigũkũ ĩrĩ haha kwa haha rĩu nĩ nginyu hatirĩ nganja. Koguo tũthiĩ harĩa *236 *2#. Ũgĩe na thigũkũ njega wa percent kwendete. Happy Jamhuri Day nĩ wa Kigogo-inĩ Changambu cia Kristo. Thengiũ mũno wa njohio nawe na family yaku Jamhuri Day ya baraka. Hello. Hello. Nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru. Ũrĩ okuo wega na mwathani? Ndĩ okuo na mwathani ĩ. Ĩwe. Ũtũharĩrĩirie kĩ ũmũthĩ? Nĩona niĩ ndĩna mwathani ũcio witũ ĩ. Timborwa nĩ kwega. Na tũgakena mũno nĩ ũndũ waku. Timborwa nĩ kwega biũ, nĩ tũramũnyita wega biũ. Yes. Na biũ biũ nĩ mũtuĩkĩte, nĩ mũtuĩkĩte, yani nĩ mũrutĩte andũ maũndũ maingĩ mũno. Na mũgatũma andũ maume kĩwango kĩngĩ rĩmwe atonye kĩngĩ tondũ wa Ngai. Amen. Na Ngai agakorwo nĩ amũhete roho wa gũkorwo mũgĩtũtindĩka wega mũno mwaka ũyũ. Na tũkũmũhoera o Ngai athiĩ na mbere kũmũhe hinya ũcio. Amen. Ũngeithĩria wa kanua wa nyũtũ mũno. Njoke njaraũre Stephen Ngacekire ngĩra bukia mũkĩra wa kĩhoto Tito wa cai. Tito wa gaceri wa oro magogo. Othe magĩe na thigũkũ njega ĩna kĩrathimo Shiroi. O nawe ndũkĩrathimwo mũno mũno geithania kwanyu Timboroa. Hello, good morning. Good morning to you. Happy Jamhuri Day. Jamhuri. Yes. Njĩtagwo Fabian Mwangi. Kuma Nyahururu no rĩu ndĩ gũkũ Ngorika. Ngendithĩria mũtumia wakwa Bethi wa Ngũi Jamhuri njega na ciana ciakwa John Kĩhara. Hamwe na Paula Muthoni na Mĩrũ wa Ngeci na tũguka twakwa. Na njoke he pole family ya ithe wa Ndonga mekũrĩa Gatimũ nĩ kwehererwo nĩ ũmwe wa ithe wa Ndonga. Poleni sana. Na family ya Mbũgũ wa Gakinya nĩ ũndũ wa kwehererwo nĩ mũtumia wake. Asante sana. Asante, asante pia. Good morning Inoro. Happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day my friend. Nĩ the man. Yes. Thank you. My mom na my dad Bishop Charles Mwaniki. Na my boss Karige. Na andũ othe a Ruby na andũ a Yehova othe. Magĩe na mahinda mega mũno mũno, nĩ tũmwendete mũno, nĩ mũtũrathimaga. Asante sana. Ona eja the man thengi nĩ gũtũthikagĩrĩria kuma kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ. Nĩ ndakuona Simon Mai na Baba Koi, onawe Mwas wĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ndageithĩka mũno mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Naomi Blessed ũrakiuga we ndũkĩrĩ na ũru. Hello, good morning. Good morning, Babibo. Nĩ kwega ũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Ah, tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Nĩ ũrarengeka mũrata wakwa, ndiĩ kana nĩ network yaku. Okay, harĩa National Oil. Okay, asante sana. Na gũtuĩka nĩ ũrarengeka my friend, ndiramenya nĩkĩ etha network nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Jamhuri ya kĩrathimo. Nĩ ndona mwena ũrĩa wa Marigiti tũrĩ na Tito wa Shai, thank you so much. Karuki Mũcubiu wa kũraga Thambĩ Kĩrĩnyaga, Reverend Johnson Kamau Maina wa AIPCA kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, Ngai agwĩke wega. Reke twambe twamũkĩre thimũ ĩmwe tu tũcoke tũikĩrie tu o hanini. Arĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 24. Jamhuri Day Inoro. Pole sana. 0735989989 na 0722200720. Na twacokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma kiugo kuma ibuku rĩa Jeremiah 33 mũhari wa 14. Kai gũthire atĩa rĩu? Hello, good morning. Kwega biũ nĩ Sister Jamuma. Ĩĩ nĩ mũico wa rĩo ndirĩ na ũru. Nĩ kũrĩa gwa Shiko. Ngakena mũno nĩ Ngai na gũkũigua. Thengiũ mũno ngeithi cia thigũkũ. Ngamwendera thigũkũ njega mwena wa Karua. Othe atangathĩri a Inoro. Yes. Be there for God because God is there for us. Na thikĩrĩria othe rĩ, magĩe na jamhuri njega. Rathimwo nĩ Ngai. Asante sana onawe Shiko, geithĩka mũno mũno. Shiko akoragwo kũrĩa mwena wa Nanyuki. Nĩ ndĩrona he mũrata ũranjĩra Wanjirũ no nyende ũtũthakĩre rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Masiken Baba. O rĩngĩ nĩ ndoka kuga nĩ wega na ngwĩtĩtie rwĩmbo rũrũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mas ekũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Asante sana, thengio mũno Mwangi. O rĩngĩ baba toka kuga nĩ wega. Gukwĩra nĩ wega Mwathani, ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro, ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau nĩnginyĩte wĩ Ebeneza. Wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro, ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau nĩnginyĩte wĩ Ebeneza. Ĩni Baba, o rĩngĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani, ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba, o rĩngĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani, ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Gũtũũra gũcokagĩria ngatho matukũ makwa mothe Jehova, nĩ tondũ wanyamũkĩrire gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova, ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega. Ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega. Baba, o rĩngĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani, ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba, o rĩngĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani, ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Tererũka. Tũgĩtiriha kiumia gĩa thererũka wika o rĩngĩ baba nĩ tuoka kuga nĩ wega no tuone tarĩ ũndũ wa kawaida, no tuone tarĩ mũtugo. Apana, aca nĩ itha tũiguĩrĩirwo nĩ mwathani nĩ Ebeneza mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku, ciĩranĩro ciake tũgaciona mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũtwaranĩte na ithuĩ, guoko gwake nĩ gũkoretwo kũrĩ igũrũ ritũ, twĩna itũmi cia gũcoka harĩ we na kuga nĩ thengio baba. We ũrathikĩrĩria thererũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngagĩkũgeithia thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo. We ũranyitanĩra naniĩ Ngai arogwĩka wega. Karibu sana tũkĩra mwathani thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa wega waku ũrĩa ũtwaranĩte naniĩ, ũrĩa ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩakwa. Thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ matigari maku mũthenya ũyũ mwega. Thengio nĩ kũhe mwĩrĩ kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ wakwa, gwĩkĩra kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. O rĩngĩ nĩ tuoka kuga nĩ wega. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Masiken rũgĩtũkinyithia wega rĩu thaa 11 na ndagĩka 31 nĩ gũkiuga rĩu thinacara ya gĩtigario ndagĩka 29 na nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũthoma kiugo o kĩmwe tu kuma ibuku rĩa Jeremiah 33 mũhari wa 14 na kiugo kirauga atiriri kana kiugo kiratwarĩria rũcinĩ rũrũ na gĩgatũmĩrĩria na gĩgatũhe kĩrĩgĩrĩro mũthenya ũyũ mwega. Jeremiah 33:14 kiugo kiratwĩra atiriri, atiriri Jehova ekuga atĩrĩ atĩ matukũ nĩ magoka marĩa ngahingia ũhoro ũcio mwega njarĩtie ũkoniĩ nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda. Atĩ matukũ nĩ magũkinya, matukũ nĩ magũka rĩrĩa niĩ maũndũ marĩa njarĩtie nĩ ngatuĩka wa kũhingia macio njugĩte igũrũ rĩa nyũmba ya Juda, igũrũ rĩa nyũmba ya Isiraeli. Ngai nĩ aigaga ciĩranĩro mũthikĩrĩria wakwa, na rĩmwe mũtũrĩre nĩ wagaga gũkorwo ũkĩ make sense kana ũgakorwo ũkĩyũria maya mothe ndiramagerera nĩ ũndũ wa kĩ, maya mothe marangora nĩ ũndũ wa kĩ, nũ ũcio hĩtĩirie, nĩ mehia marĩkũ maya ndekire, nĩ mehia marĩkũ maya andũ aitũ mekire nĩgetha hote gũkorwo, nĩgetha niĩ nduĩke wa kũgeragĩra maũndũ maya. Na rĩmwe mũtũrĩre wa mũndũ ũkĩraga kana ũikaraga mũtũrĩre ũrona tarĩ mbara hĩndĩ ciothe, mbara hĩndĩ ciothe nĩ ũgeretie mũno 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 mũno, ũrona ta we mũtũrĩre waku no wa haro tu, haro na mathĩna, haro na mathirĩ, haro na ndwari, haro na heartbreaks, o mũndũ wakorwo nake agakorwo mũndũ ũcio ti mũndũ wĩna maũndũ mega harĩ we, nĩ agakũbetray kana nĩ agagwĩka kĩũndũ gĩgatũma ngoro yaku ĩturwo. Mbara hĩndĩ ciothe ũkona ta wĩ mbara thĩinĩ wa situation nditũ, pressure cia mũtũrĩre, pressure cia mawĩra, pressure cia pressure thĩinĩ wa gwaku mũciĩ, mũtũrĩre waku ũhana tarĩ o mbara o mũthenya o mũthenya. No ũkonaga ndingĩhota maũndũ maya kana maũndũ maya ti ta marĩ na anja, kana maũndũ maya ti ta makahorera, makũmbĩ maya ti ta makahorera, ũkeyũragia o kaĩ niĩ mũtũrĩre wakwa gũtũra ũrĩ wa gĩthemba gĩkĩ. Jeremiah 33:14 atĩ ihinda nĩ rĩgũka rĩrĩa niĩ ciugo ciakwa ũhoro ũrĩa mwega nĩ ngũtigĩrĩra nĩ wakinyĩra nyũmba ya Juda, nyũmba ya Isiraeli. Ngai arakũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũkwĩra tokorwo ũrĩ handũ ũreyũria mĩrango ĩno ĩhingĩtwo ĩkahingũka rĩ, season ĩno ĩgathira rĩ, ĩkahĩtũka rĩ, kĩũndũ gĩkĩ kĩrĩa ndarutĩire wĩra, ũndũ ũyũ ndarutĩire wĩra na kĩo mũno na rĩu nĩ ũiyĩtwo na ũkarĩo nĩ ngigĩ, gũgũthiĩ atĩa ngacokerio kĩndũ gĩakwa kĩngĩ na kĩngĩ rĩ? Ngai akandirikana ta Ayubu rĩ, andathime kĩndũ na kĩngĩ, kaĩ ngweterera nginya rĩ? Ũkona situation yaku ta ĩtarĩ na kĩhonia, situation yaku ta ĩtarĩ na anja, no nĩ ngwenda gũkwĩra rĩmwe ciĩranĩro cia Ngai nĩ tuonaga ta ciaikara mũno, nĩ tuonaga rĩmwe tũkaremwo nĩ gũciĩtĩkia tondũ tũrĩ o andũ, tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkire mũno, nĩ tũgiĩkire mũno. Jeremiah 33 mũhari wa 14 mũthikĩrĩria wakwa, ũkiumagara ũmũthĩ ũgĩkenera Jamhuri Day yaku, Tondu kuri mundu urakiuga tukiuga Happy Jamhuri Day, we akarigwo ni gikeno kiriko kiu muraria uhoro wakio, ni gikeno kiriko kiu muraria uhoro wakio muthenya wa umuthi. Na nie niguo maundu matuikire maka kugariurania nanie tari gutumwo matumitwo. Jehova arakwira umuthi matuko ni magoka maria akahingia uhoro ucio mwega aritie ukonie we, ukonie we muthenya wa umuthi. Uhoro ucio mwega Jehova aritie iguru riaku, iguru ria nyumba yaku, ikira ritwa ria gwaku nyumba, ikira ritwa riaku hau iguru riakwa nie. Uhoro muthenya ni uroka maundu macio mahinge, muthenya ni uroka Ngai ahingie ma ciĩranĩro ici na ahingie ũhoro ũyũ mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na Ngai ũyũ warutire ciana cia Isiraeli kuma kũrĩa mohetwo, kuma kũrĩa Misiri, ũrĩa wamũrutire kũrĩa ũkombo-inĩ, nowe wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, na nowe ũkũhingia ũũ augĩte. Nowe wahingĩirie nyũmba ya Isiraeli, nowe wahingĩirie nyũmba ya Juda, o nawe mũthenya wa ũmũthĩ niwe uraruta wira iguru ria muciĩ waku, niwe uraruta wira iguru ria muturire waku, iguru ria maundu macio urona tari kugariurania maragariurania nawe. Ngai ni araruta wira, no aratwira atiriri ni wega tuka hold on, hold on, we eterera tu hanini na ni ukuona uhoro ucio mwega augite na aritie ugoro waguo ugikinyanira muturire-ini waku muthikiriria. Koguo tukiuga Happy Jamhuri Day, tukiririkana haria Ngai aturutite turi ta bururi, tukiririkana haria Ngai akurutite we wi ta mundu kiumbe na family yaku, eterera tu o hanini. Onakorwo gweterera rimwe ni kuonekaga gwi kuraihu, guikarite muno, na ni turaigua ta tukunoga, ni turaigua ta tuku give up, ta tugukua ngoro. Rimwe barabara ni cironeka ta citari na utheri wa kuigana, tutirona njira wega, kana ni cigeire na marima maingi muno, kana miambato miingi muno, ona rimwe miikũrũko tutirahota nginya guikũrũka wega. Ona rimwe ni turona ta tutari na kindu twinakio, ona rimwe ni turona ta gutari undu uracenjia. Aratwira muthenya wa umuthi thiini wa Jeremiah 33 muhari wa 14. Muthikiriria wakwa, itanamukira thimu yaku, itano ya thimu yaku kuria kwa 0722 200 720 na 0735989989. Arakwira muthenya wa umuthi ati uria aritie iguru riaku, we uria aritie iguru riaku, iguru ria muturire waku na kiria giothe gi giaku, ni agutigirira ati uhoro ucio mwega aritie iguru ria we ni watuika wa gukinyanira thiini wa ritwa riake. Ti thaa 11 anjiro na ndagika 138, koguo kuga ni kuga thinasara yatigaria ndagika 22, na tugithie na mbere na gwikũngũĩra Jamhuri Day. Aha, guthikiria rwimbo rwega rwi haha tukauga heko heko Jamhuri. Uranyitana nani kuria kwa 22989 SMS number. Thank you so so much. Thank you Mwarimu Maina Junior wa Karatina, John Muthoga wa Kiamatheri Githumu. Tunasonga mbele watu wote kwa Jamhuri yetu Kenya. Tunasonga mbele watu wote kwa Jamhuri yetu Kenya. Haya sisi sote wananchi tushangilie. Eko Jamhuri, Eko Jamhuri, sote Eko Jamhuri, Kenya yetu yaenda mbele. Eko Jamhuri, sote Eko Jamhuri, Eko Jamhuri, Kenya yetu yaenda mbele. Mikoa yaenda mbele, wilaya zaenda mbele, tarafa zaenda mbele, nchi yote yaenda mbele. Eko Jamhuri, Eko Jamhuri, sote Eko Jamhuri, Kenya yetu yaenda mbele. Eko Jamhuri, sote Eko Jamhuri, Eko Jamhuri, Kenya yetu yaenda mbele. Mwaka wa 64 Kenya ikawa jamhuri. Mwaka wa 64 Kenya ikawa jamhuri. Wakoloni wote wakarudi nchini kwao. Kenya iko huru, Kenya iko huru, Kenya iko huru, madaraka ni yetu sasa. Kenya iko huru. iko huru, Kenya iko huru, madaraka ni yetu sasa. Uwezo ni wetu sasa, tunao uhuru kweli wa Kenya, wajitawala, wananchi wafurahia. Kenya iko huru, Kenya iko huru, Kenya iko huru, madaraka ni yetu sasa. Kenya, Kenya iko huru, Kenya iko huru, Kenya, Kenya iko huru, madaraka ni yetu sasa. Serikali yetu imbioni, tunaendelea mbele. Serikali yetu imbioni, tunaendelea mbele. Tunafuata mwendo wetu Kenya warambe. Moto moto Kenya, moto moto Kenya, moto moto Kenya, serikali yaenda mbio. Moto moto Kenya, moto moto Kenya, moto moto Kenya, serikali yaenda mbio. Tuzidi kuenda mbio, sote tuende mbio, tupate maendeleo, nchi yetu iende mbele. Moto moto Kenya, moto moto Kenya, moto moto Kenya, serikali yaenda mbio. Moto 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 Kenya, moto moto Kenya, moto moto Kenya, serikali yaenda mbio. Kweli twaenda mbio, Kokote Kenya, twaenda mbele. Kokote Kwa elimu twaenda mbele, Kokote matibabuni twaenda mbele, Kokote viwandani twaenda mbele, Kokote na mashambani twaenda mbele. Kokote Kweli twaenda mbio, Kokote Kenya, Kokote kwa elimu twaenda mbele, Kokote matibabuni twaenda mbele, Kokote viwandani twaenda mbele. Ini heko kote Kenya tunaenda mbele. Thank you muno Kimotho Lefty, asanti sana. Kumakoria baba ndogo Jogona wa Muthiro, happy Jamhuri Day. Philip Kamawa Zimmerman, boda boda ciothe cia Zimmerman, Jamhuri Day njega. Kezia Geta Ngai akũrathime onawe Isaac Kamau, good morning kuma kũrĩa YouTube Inoro FM live. Nĩndakuona onawe mũrata wakwa wĩ kũrĩa Facebook live Inoro FM, etagwo Elijah Kimani wa Kandara, geithĩka mũno Elijah Kimani. Alexander Rapongo kuma kũrĩa mwena wa Matungu sub county uragitwira ni uragitwirorera. Bernard Gitau ni ndakuona wi mwena wa Mombatha, ona Grace Mugai good morning. Karogo Kagoroti wa Naomi ndugitinde thayo na arata aku othe na family. Naomi ukauga kuria mwena wa Kandara, Jamhuri ya Kirathimo, kuri Monica wa Sunrays, Penny Gatei na mundu gwitwo Mose wa Uthiru. Geithĩka mũno mũno wa Njirũ, nĩ ndageithĩka mũrata wakwa, ndirĩ na ũru, ndĩ mwega, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Ndagĩtarĩ Kamau wa Laneta, asante sana, barikiwa sana Ken Kamande na Ann, no mũthiĩte na mbere na gũgĩtũthikĩrĩria. Barikiweni. Mzee Mwangi Njogo wĩ kũrĩa Icagaciro Tetu, ona ndũkĩgeithĩke mũno mũthuri mũrata witũ Patrick makanika wa kũrĩa Nyahururu. Makanika othe a Nyahururu nĩ ũrakĩmendithĩria a good morning. Ngugi wa K Mattresses, asante asante, niko on nĩguo ũrakĩmenyithia. Karoke mũcibi wa kuma kũrĩa Gathambĩ Kĩrĩnyaga, onawe ngakwendera ihinda rĩega, Ngai agwĩke wega na ũgĩkorwo na Friday njega. Aha, Wanjiru nĩ ngũgwĩtĩtie rwĩmbo rwa Evangelist Anastasia Karanja. Ĩĩ nĩ ũkũnjĩtĩtie na ũgakĩnjĩra we ũngĩenda gũthikĩrĩria rũrũ rwake mũtigairĩ ainĩte rwĩmbo rwega, kĩmuonei Jesu. Na ndũhiũ ĩtarĩ yonwo, gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo, kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikoiraga ta mbura, ikainwo nĩ nĩmĩ ciothe. Jesũ akĩĩra Ngĩmũtũnga mũhiki barabara cia thahabu cikaihũra kenwa theru kĩgoco gĩkoira ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkamĩte. Kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno. Asante sana Kimwonei uria watumire nie nyarare maundu ma thi. Kimwonei uria watumire. Ah, thank you so much Kimwonei Jesu. Mutigaire Evangelist Anastasia Karaja akihera mitambo-inĩ ya Inoro FM. Jamhuri Day ĩno ya kĩrathimo, Jamhuri Day ĩno ya mwaka ũyũ wa 2025. Asante sana. Nĩndĩrona thinacara rĩu yatigario ndagĩka 9 tu. Kũrĩa ngwenda gũkũririkania star 236 star 2 hash nĩ ũcerete gũkũ, nĩ ũcoketie ciũria ciaku, nĩ ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũgĩcokia ciũria ũrĩa kwagĩrĩire, ũgakĩnjĩra ĩ na nigagĩkwĩra rĩu no gweterera thimũ, no gweterera mbeca thimũ-inĩ yaku. Gũkũ gwathererũka tuko na 10,000, icio nĩ 10,000, nake Jeff mena nyoka biũ wake ta mena ciringi 100,000. Mũthĩ ti Friday, mũthĩ ti Jamhuri Day, mbeca nĩ cigũthakaria na nĩ cigũtũma nginyagia thigũkũ yagĩre mũno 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 mũkĩria. Kana atĩa mũthikĩrĩria wakwa, tũtikĩgeria kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi ithuothe arĩa tũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ na tũrĩkĩtie gũkorwo tukimenya na tugikũrana wega, ciothe no citũkuĩre meciria, koguo tukiingĩra kũrĩa tukaingĩra twĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire. Na wega nĩ atĩ, ndeto njega nĩ atĩ Changamkia Krisi nĩ tũhetwo marũa tũgathũrimwo wega nĩ BCLB kũrĩa license number nĩ 0000297. Ceceni hakuhĩ nawe. Wanjirũ ndũmĩrĩri yakwa nĩkĩ ũtarĩ ũramĩona? Nĩ ndĩramĩona Kĩmani Fighterman kĩ nĩ ndĩramĩona wega, ona ya mũndũ ũgwĩtwo Stephen Gaba wa Kĩrengero wa Subukia Ombogristi original. Thank you so much. Wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Jaba wa makutano naye geithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Chaplain John Njagi, asante sana, onawe ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, ngatho cia mwanya mũno mũno. Kwega biũ, gũtirĩ na ũru. Niĩ ũcio nĩ Adimiro Kĩng'ori wa Magumu. Reke njarahũre aruti wĩra othe acakĩte kuma kwa haraka. Njathima ndakĩrĩ harĩa mwena wa Rubis, Dr. Wakiri Njeri wa Peace Haven Kamakis Bypass. Aruti wĩra othe a mũkawa Paleo kuma Tomboya Street na mbarĩ othe a Ng'ang'a mwena wa PN mwenda andũ matigĩikare mĩtambo-inĩ na magĩe na. Asante sana nawe thigũkũ njega. Ndĩrakuona mũrata witũ gwĩtwo Olivia Kefas. Hello, good morning. Happy Jamhuri Day, Shiro witũ. Happy Jamhuri Day. Gĩtirĩ na kaũndũ wakinya kũmona wacubukia kĩanda sana gathimo gatume na njamba nditũ gwĩtwo Mũkristo original wacubukia ngakena mũno gũkũigua kwaranĩria nawe. Thank you. Na happy superhero kairĩtu gagwĩtwo Trufena wa Mũthoni. Ngarithĩri kũhota ũhotani ũcio kahotani nĩ gatũnithie mbeũ njĩthĩ. Tũngĩtũma rũciũ rwitũ nĩ no rũkorwo rwĩ rwega. Rĩu gagĩthĩka harĩa hothe karĩ. Rĩu kwarĩa mũtumia ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Jennifer nĩ furniture harĩa mwena wa Nyĩrĩ Scooter. Yambe gwĩtwo Den One First Lady kuma kwa Nyĩrĩ Town stage ya kĩanda. Kairĩtu gagwĩtwo Agnes wa Njaga thoma karĩa ka Ngũbiri Girls School kagĩthĩke na mũndũ wĩtwo Njĩra wa Kahamba na macambĩki othe arĩa marũma ĩ. Nĩmendithĩria thigũkũ njega onawe kwagĩrĩra citũ itũ nĩtũkwendete. Bye. Bye bye Mogristi original, thank you. Olivia Kefas, geithania kũrĩa kwanyu gwĩtagwo Thĩka, geithania Thĩka mũno mũno mũno. Lucy Watwana, thengio wĩ kũrĩa mwena wa Magana Tetu Nyĩrĩ, onawe thigũkũ njega ya kĩrathimo na mafans wote. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa mũrata ũcio, Mama Karo wa kũrĩa Juja Arcade. Pyrex Peter nĩ ndageithĩka. Good morning Dedan wa Mĩkũngi wa kũrĩa Kĩnangobu. Mũndũ ũgwĩtwo Simon Gĩcero Maina Baba Koi Gatito Nyĩrĩ, mũtigekorwo na ihinda rĩega, ndũkĩmageithie othe no kĩmere mathiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na Inoro FM Jamhuri Day ĩno ya kĩrathimo. Mwatha Bob wa Makomboki Wanjirũ na mũthikĩrĩria witũ, nĩ ndĩramwendithĩria thigũkũ njega, thigũkũ ya kĩrathimo. Ũcio nĩ ndereba Thagia wa Kĩanjoya Top. Wanjirũ, ithuĩ na ithuĩ rĩ, kũrathiĩ atĩa? Kaĩ gũikaire atĩa? Tũtanathoma kiugo kĩrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara tũtũmĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Catholic Diocese of Nyahururu. Thank you, thank you, God. Thank you, thank you, thank you, God. Thank you, we Mwathani. Thank you, thank you, God. Thank you, thank you, thank you, God. Thank you, we Mwathani. Thank you twatiriha na kuga nĩ thengio we mwathani. Thama 34 muhari wa 14. Thama 34 muhari wa 14. Mutikanahoe ngai ĩngĩ ona ĩrĩkũ, nĩ gũkorwo Jehova ũrĩa rĩtwa rĩake arĩ mũigua ũiru nĩ Ngai ũrĩ ũiru. Thama 34 14. Thengio mũno patron. Kiugo gĩa gũgĩtũhingĩra kiumia gĩa thererũka mũthenya wa ũmũthĩ. Mbarikiwe sana onaye Jamhuri ya kĩrathimo. Happy Jamhuri Day, Jeff. Fausto. Happy Jamhuri Day to you too. Good morning. Gũtirĩ na ũru nĩ kwega. Hey. Ĩĩ. Wakĩrwo atĩa? Kwagĩrĩte Ĩĩ. na gwĩkena. Yes. Tũgĩkĩririkana mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya very very special. Ũmũthĩ nĩ Jamhuri. Yes. Nĩguo bũrũri witũ wa Kenya wakĩhotire kwambĩrĩria gũkĩatha. Ĩĩ. Ati ũndũ mũnini ũcio? Ĩĩ. Ĩni. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, Ĩĩ. tũgĩcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gũgĩkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũtũtirithia ũguo kahora. Ĩĩ, tuma na Wakarura. Ĩĩ, nĩ ndĩmũiguire. Ĩĩ. Nĩaranjĩrĩte hwaĩ atĩ Ehe. thaa 11 nĩ egũkorwo agĩkũnjũka Nĩ ũguo. ũguo matũra ma kũrĩa rĩrĩ. Ĩĩ. Nyayo. Ĩĩ. Kũu nĩkuo egũthiĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo bũrũri waheirwo wĩyathi. 12 of December 1963. Thutha wa gũkorwo wambĩrĩirie gũkĩyatha tarĩki 1 June ya the same year 1963. Ũguo nĩ ikinya rĩega. Nĩ mĩaka rĩu 62. 62 years. Ĩĩ. Kuma rĩrĩa bũrũri ũyũ wagĩkorirwo wakĩambĩrĩria gũkĩyatha. Ĩĩ. Ĩĩ, kana twakĩheirwo wĩyathi. Nĩguo. Nĩ mũthũngũ. Nĩguo. Harĩa ndĩciria nĩ harĩa he kĩharo nyonaga Jomo Kenyatta akĩnengererio indo icio mathaga ma wathani. Ĩĩ. Rĩu ũmũthĩ tũgũgĩkorwo twĩna mũthikĩrĩria Nyokabi nake ndekũhota gũka. Oh, okay. Ĩĩ. No. Nake ambe akĩigue wegega. Oh, okay. Ĩĩ. Ngai Ĩĩ, we nawe amwĩtĩkanie. ũgĩtinde wega. Niĩ ndĩ mwega ĩ. Ĩĩ. Na Wakarura nĩ akũnjĩrĩte kwĩ bahaca ũratũtigĩra o mũndũ o mũndũ. Tigara Wakarura. Ndikamwĩtĩkie. Wakarura ndũkanamwĩtĩkie. Nĩ thinacara. Nĩ akũnjikia mwaki-inĩ. Ĩĩ, tigara Wakarura. Happy Jamhuri Day, Jeff. Asante sana. Mũthikĩrĩria ngatho nĩ kũnyitanĩra naniĩ. Njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Tinda thayũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Ici ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inoro ĩ Inoro. Mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega mũthĩ ũyũ wa Jamhuri Day, Kenya ĩkĩhingia mĩaka 62 kuma twegwatĩra wĩyathi. Nĩ mũthenya mũnene na tũkwambĩrĩria mohoro maitũ na ũkũngũĩri wa mambura maya kũrĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gũkorwo agĩtongoria a Kenya harĩ gũkũngũĩra mĩaka 20 ya wĩyathi. Mambura ma mwaka ũyũ ma thigũkũ ya Jamhuri marahanĩka kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ona gũtuĩka kũrĩ na magongona mangĩ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ingĩ 46. Ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene gũkũ mũciĩ mũnene Kũrĩa mĩrango ya kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo ĩrahingũrwo mahinda-inĩ maya nĩguo kũhotithia Kenya gũkorwo makĩrũmĩrĩra igongona rĩu rĩa kĩbũrũri. Na kamishina wa gũkũ gĩtarũ kĩa Nairobi aroiga nĩ matanyĩte kana nĩ maranyitĩte ũgeni atongoria a mabũrũri tũrigainie marĩa nĩ hamwe na Uganda na Tanzania, ĩndĩ gũkinyagia rĩu matirĩ kũramenyekana kana nĩ megũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩu rĩrongoreirie gũkorwo rĩkĩmũrĩka hamwe na mangĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere ta mĩako ya manyũmba hamwe na ũgendi. The theme of this year's celebration is tourism, wildlife and MICE. MICE stands for meetings, incentives, conferences and exhibitions. The theme is focused on repositioning Kenya as a global tourism powerhouse, driving economic growth through revitalizing the sector, new branding, public-private partnerships, highlighting adventure, culture, innovation and the MICE sector. The celebrations reflect on the liberation struggle and the aspiration of our forefathers for a better future, which successive governments have sought to accomplish. These milestones have been celebrated every year during Madaraka, Mashujaa, and Jamhuri Day, which we are celebrating tomorrow. As we are aware that a number of heads of states had been invited, that is from Uganda, Tanzania, and Ghana. But as at this moment, I cannot tell you for sure which president has confirmed attendance or which ones will send their delegations. But maybe as soon as they confirm, you will get to hear it through the normal channels. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mambura ma thigũkũ ya Jamhuri nĩ atĩ hamwe na wĩyathi ũrĩa wandũkĩte na njĩra nene gũkũ Kenya nĩ wa ũmemerekia na wa kwĩyaria, na andĩki a mohoro maroiga Kenya ĩgĩkũngũĩra mĩaka 62 marĩ na gĩtũmi kĩnene gĩa gũkũngũiya kumana na wĩyathi ũrĩa warehirwo nĩ gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 ĩrĩa mahete wĩyathi wa kwĩyaria oro hamwe na gũkorwo nginyagia makĩandĩka ũhoro ũraruta thirikari mahĩtia matekũguoyoha. Mwandĩki witũ Salome Murugi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩrahĩra ta andĩki a mohoro, na mũno megiĩ wĩyathi wandĩki-inĩ wa mohoro, ũmemerekia-inĩ, na wĩyathi ũyũ ũheanĩtwo hinya kumagia gwĩ katiba ya mwaka wa 2010 nĩyo yaheanire wĩyathi mũnene mũno ũrĩa wacũngĩrĩirie kũhingũrwo ceceni nyingĩ mũno cia mohoro, cia redio, cia rũthiomi ta rũrũ tũraria rwa Gĩkũyũ. Mimi nimekuwa mwandishi wa habari kwa zaidi ya miaka 20. Kufikia sasa tukiangalia uhuru wa wanahabari ama vyombo vya habari ukilinganisha na hizo siku, tofauti ni kubwa sana. Awali wanahabari walikuwa ni kama maadui wa serikali. Ukienda kutafuta habari fulani, labda ina siri, habari ambao labda watu wanafikiria ni mambo ya kujilinda, hungeipata. Lakini kwa sasa, kwa sababu ya sheria, haswa katiba ya mwaka 2010, kuna ile sura ya 34 imewapa wanahabari kama mimi uhuru ambao hatukuwa nao. Nĩ andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mĩaka ya hau kabere andĩki a mohoro nĩ moyagwo ta thũ na nĩ mahotaga kũingĩrĩrwo maita maingĩ rĩrĩa mararuta mawĩra mao, no kũhĩtũkĩra mawatho marĩa mahĩtũkirio katiba-inĩ ya mwaka wa 2010 nĩ mahotire kuona wĩyathi wa kũruta wĩra wao. Kule nyuma hata kupiga picha mahali popote ambapo wanasiasa fulani wako haungepiga picha, lakini mradi umeidhinishwa siku hizi, unajitambulisha kama mwanahabari ambaye ameidhinishwa na Baraza la Vyombo vya Habari ama MCK, utaendelea na kazi yako pasipo na kudhulumiwa ama kuteswa kama ilivyokuwa. Labda tu shida yenye tuko nao sasa hivi, kunapokuwa labda maandamano, ghasia imetokea mahali, kunakuwa na hatari kwa sababu hujui iwapo ni polisi ndiye atakuvamia ama mwananchi. Kwa hivyo unakaa pale ukiwa na wasiwasi. Ona kuhana oro ũguo nĩ marauga atĩ kũrĩ ona mĩhĩnga ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũmagũmĩra, ĩrĩa nĩ hamwe na mogarũrũku marĩa marĩkĩtie gwĩkĩrwo watho-inĩ na marĩa marauga atĩ nĩ maroneka kũingĩrĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro. No mĩaka ya ica ikuhĩ nĩ tuonete wĩyathi ũyũ nĩ ũrathiĩ ũkĩhotomagio, na mũno mũno wa mbere njuge nĩ thirikari. Kwa mũhiano, rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya imwana gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ tuonire honge imwe cia thirikari ta the Communications Authority makĩhe mahinya ma kũhinga ceceni ona kana kũrũgamia mohoro ma ĩmwe kwa ĩmwe ma mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkaga. Noguo ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa ũhũthĩri mũru wa hinya kuma gwĩ thirikari kwenda kũhotomia wĩyathi wa ũmemerekia na wĩyathi wa andĩki a mohoro. Na nĩguo kũhotithia andĩki a mohoro kũgĩa na mweke wa kũruta wĩra wao hatarĩ na moritũ moritũ momothe nĩ mendekithĩtie Kũrĩ na mogwati meho mokĩte maingĩ marĩa angĩkorwo a Kenya na anyiti itemi kuma honge itiganĩte matikũnyitanĩra, wĩyathi ũyũ wa andĩki a mohoro waiya hihi kũhotoma. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Nja ya bũrũri, mbunge ya bũrũri wa Thailand rĩu nĩ ĩbunjĩtwo na njĩra ya hinahi kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩrarurumũkire mũhaka-inĩ wa bũrũri ũcio na Cambodia. Prime Minister wa bũrũri ũcio Anutin Chan Vilakur nĩwe ũheanĩte mwerekero ũcio, ũrĩa rĩu ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhingũra mweke wa gwĩkwo gwa ithurano gatagatĩ ga thikũ 40 na thikũ 60 kuma ũmũthĩ. Mabũrũri macio merĩ maracokereire mbara ĩrĩa yakoretwo yahorohio nĩ thirikari ya Amerika kũrĩ mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ, ĩndĩ marambia gwĩkũanĩra na gũcokereria mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo mũhaka-inĩ ũcio kwa makĩria ma mĩaka